Kweganithia. That is an official word in Githunguri, kweganithia. Tondu uguo niguo Ngai endaga. Asante. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Very good. Haya, sasa community health promoters. Community health promoters. Hold. Hold. Akiangai. Akiangai. Turaigire athuri aitũ matikoyo nĩ kĩrĩa rĩngĩ. Nenye mogwĩka guo nĩ ũndũ wate. Mũkamwĩraga na gũkũ ti kwega. Kwĩna jamu. Mũthaya wĩba. Kana tiguo. Hĩndĩ ya campaign rĩ, ndekaga andũ makanjĩra nĩ nyonyo. Rĩu thikũ ici ndirameka ũũ, ngamera hihinya, ũrore kana he ihiga. Twĩ hamwe. Rĩu tũtiraria ũhoro wa siasa, tũraria ũhihinye, ũrore kana he kĩ. Mutumia wena kendo ta nyanyite oguo. Muthuri utari erirĩrie hello. Nanga ndarĩtie ũru. Ndoiga mũndũ wena kĩanyite na ũrĩa atari atia. Erirĩrie ũthie hwaĩ-inĩ ũhihinye ũrore kana he kĩndũ ũraigua. Na ĩno nĩ ndeto very serious. Na nĩkĩo andũ aya ndĩrenda ma promote aya community health promoters. Ma support bio. Na niĩ gathoni wa mũcoba ndirenda kũmenya. Kana ripotaga kwa governor, kana ripotaga kwa president, kana ripotaga ko bata nĩ ũkorwo ũthiaga mũciĩ Githunguri. No mũhaka ngũhe kagoti maya Ngai wĩganithie nako. Na no mũhaka ngũgatĩre NHIF onawe. Onawe no mũhaka ngũgatĩre NHIF. Nĩgetha ũgĩthiĩ mĩciĩ ene ũgathiaga wĩna ũcamba. Ũngĩtegwo ũguo nawe wĩna kandi. Akĩrĩkio mũrathurire mathĩ. Akĩrĩkio kaba mathĩ. Kwa hivyo sasa Wairimo, hawa kila yeyote ambaye hana kadi ya NHIF na yeye ni community health promoter wa Githunguri. Ikifika mwezi wa Januari, nataka kila mtu awe na card updated na iwe ni yake na nione na macho hivi na niendelee nikiwalipia kwa sababu nataka hawa watu wawe wasi. Iko sawa? Nehega. Ani mwenye nana ko matura ine. Moko ya kavama ri. Wale kia guthondeka mundu na kumuthima ri. Ukamira nani rageithirie ni wa mucoba. Nani ndathire tatera na heo kamucere ri. Ngamwitira. Mugathiaga mukimathimagira. Mukahe aria hotu mukamahe. Niguo. Au ni hega. Nani ni mukunyitirira make. Bisa. Na mũtigatinde mũkĩenderia heho. Reke ite mwĩre. Wĩra ũcio mũraheirwo nĩ President William Samoei Ruto. Na wĩra ũcio mũraheo 50% ya mbeca iria mũrarĩhwo nĩ ithuĩ ajumbe a national government tũramũhe. Nacio 50% mũrĩheagwo nĩ governor. No wĩra mũrĩrutaga Gĩthũngũ. Mwathiĩ mwakora kũndũ mũragũthwo kĩatarĩ. Mũrĩraga governor kana mũrĩraga gathoni. Mwathiĩ mwakora kũndũ kũrĩ na na mũrĩraga gathoni kana mũrĩraga governor. Nyũkwa wanyu no. Alafu kana tĩtie mamu wanyu. Tanjĩrai atĩrĩrĩ. No ũtuĩke community health worker wĩra waku nĩ gũthiaga mĩciĩ ũguo ũgĩtaraga andũ na ciana ciaku nĩ nyingate cukuru. No hata wĩra aya. Koguo nao rĩ, okorwo nĩ mekũruta wĩra mwega, basa rĩ gũtigĩrĩra gĩkurubu gĩkĩ gĩothe nĩ muona basa. Nĩgetha nawe ũkindĩrie mĩciĩ ĩrĩa ũgaĩirwo. 100 home, 1 community health promoter. Tareke tuge 100 homes. Very good. Mĩciĩ ya kuigana ũkindĩrie. Ũkĩmenyaga wenda basa rĩ mathie ho. Ũkĩmenyaga NHIF yaku ya expire mathie ho. Ona mwana koguo no ndakare. Ndakare. Njĩra ndakare. Waheshimiwa wangu nikasirike. Akianga ndakare. Agane kurakara. Akai ndakare hanini. Inyoni mwahero ndakare. Ndoiga atĩrĩrĩ. Inyuothe mokire gũkũ na nĩ mũrĩjĩstire ndĩkũmũthondekera a welfare group na nĩ ngũmĩkĩra ciringi 200,000 cianyu
aciari yenyu nigetha mukombanagire nywe nyewe na muteithanagia nigetha goko githongori ni kugoka kwi number 1 in community health promotion services tondu mwina mathe akireke moigire kaba mathe mwe sawa nike ma PMC maradora o dakare jirai dakare okorwo ndure NHIF kandi guoko iguru okorwo ndure ngai kari othe oi walirimo yani unafanya kazi na watu wa CDF wanaangalia project na hawana kadi ya NHIF. This is very serious. No, mutikani enjoy nywe. Munani enjoy. Kama huna kadi ya NHIF mkono juu. Akenya biredia kurakarira haha. Wairimo ne kurakara. Dakare. Okay, wairimo kianjira kana dakare. Ajira dikarakare. Yoko fagai. Very good. Nataka hivi. As long as you are a PMC member gazetted for project on CDF, lazima ulipiwe NHIF na ofisi ya Wamusho. Tuko pamoja. Na pesa ikiagale cia CDF ndigoke ruta ciakwa. Nemura natande moja ihere. Asante Wairimu. Thank you. Watu wangu watu wangu wakati nilikuwa nawaomba kura niliwaahidi kitu moja. I told you I am the woman for the job. Na mimi sikuwa naomba kura ili nipate mali boma yangu. Mungu amenibariki. Kazi yangu ni kuempower nyinyi na maboma zenyu, watoto wenyu, waume wenyu na community yenu. And that is why you see me working the way I work. That is why unanionanga nikiwatetea. Sina wateteanga kia Mungu. Maneno ya kawamu nasikia vile nateta. Ninateta Githongori kukiwa na moto. Tukipatwa na moto huku nalia. Boma zetu zikichomeka nalia. Watoto wetu wakikunywa drugs nalia. Silii kwa sababu mimi ni mwanasiasa. Nalia kwa sababu mimi ni mama. Na ninaelewa uchungu wa maisha. Leo hadi atokinyanete kinya hau ule. Mwaro ageo tukio wa musombo kutoni muona yuthire muona ate. Desawa? Debeni? Wasiko matogota desawa? Nimukohoera. Nimukonyitirira. Thie na mbere na wera. Au hage Ngai ahotane. Thank you. Sitaki kuweka waheshimiwa wangu sana kwa sababu naelewa anaenda bunge, lakini mheshimiwa Kwamboka na mheshimiwa Githinji. Nilienda kwa Githinji, Mukonji, nilienda kwa Mukonji kule Manyata. Na kuwa na program kama hii ya community health promoters. Akapatia wake kabuti, wakacheza dansi, akemaringa mundu ngiri. Kimundu hiki kibesa mayai. Ata? Nona trai bora mono iga. Ata bora iga mwathani agoso. Sasa mheshimiwa wa Bumula, mimi nataka uniite sasa. Na tutakuja na Mukonji kwa sababu Mukonji is a member of my committee. I'm his boss in the committee. Ananitaka mathe garuta gatafari ga guthie London. Aje ta mathe rege garuta gatake. One mie boss. Na huyu kijana ako na energy na ako na future katika siasa. Imagine mimi ni second timer in parliament, yeye ni first timer. Lakini yeye ndiye alionyesha maneno ya hawa watu. Nikaenda kwake nikasoma, sasa nimekuja kufanya kwa ute muro tage guthomithia. Tohore mujumisho rumu. Na vile nilisikia huko ground Manyata, mimi naona huyu mjumbe anaenda mbali. Na vile ninaenda huko kule Bumula sababu watu wa Bumula wananipenda waje taka wa Mujomba. Ndio ndara ngata fanya asibiro kwa ngatirere. Hata afadhali wa Mujomba. Mateo tako jita wa Mujomba. Ata? Wa Mujomba sasa ukiniita huko kwako mimi nitakuja kutengeneza watu wako kama hivi na ninajua tutawajenga kama vile tunajenga hawa wangu. Aterere adoa kwa. Wakati tunafanyia wananchi kazi, hakuna mipaka ya governor na MP na MCA. Kazi ni
kazi inafanywa Githunguri, hakuna mipaka. Gavana akikupatia kiatu, valia. Wamosoma akikupatia kofia, valia. Akikupatia kabuti, valia. Kanati kuo. Au ingemuhembeza na mutaheke.